Unyivu wa mbura ya kuigana miena itiganite bururi-ini niguo gucungiririe thirikari kwambirira kuvecana utethio wa irio kuri ekari a miena iria igumagirwo ni ng'aragu. Imwe ya miena iria iri ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu ni gicigo mbunge kia Mbeere ya Iguru kuria mbura nini iracungiririe ekari gukorwo makiuma moko matheri ona thengia kwirutaniria urimi-ini wao. Gutirĩ na mbura mbega yaurire kavura kanini gicokere kinarenge kinathie irio ikiuma maria mavandite mbere nimo makethire kanyamu kanini mau mengi mavandire vuva guti kindu maragwata thiini wa migunda yao na ngwiciria kuma vau twina yura inene piu muno muno guku Karambari na nitukuria utethio. Irio tutina irio migundari ni turathinire muno nondu wa gukorwa mbura iraurire munda mukuvi muno koguo tutinakanda guketha irio iria tureciriritie gukorwa twina irio. Irio cia twavanda mbura ni yambire ikiura yaura aria mavandite ni ciaukire irio igioka ikithuka na ikiora arafu varia mbura iracokire gucokera andu ni maracokire mavanda no irio itineka wega. Ekari a itura ria Karambari wondi ria Muminji mwena wa Mbeere ya Iguru maugite wagi wa irio ni urathararia mathomo na wavo kuria thirikari gukorwo ikiambika mitaratara mikinyaniru ya kwagiria urimi wao niguo matigakoragwe magitara hathara wa thutha wa kimera. Nginya macukuru rimetwo ciana itindaga ikingatwa nundu wa kuka kugira mbembe na mboco riu no twende thirikari itutethie tondu twina thina wa irio. Koguo korwo kwa thirikari Ministry of Agriculture ingiciria ikavota gututethia na ngundi variety iria tugaga ni drought resistant ikovota kumiria riua ikovota kumiria kiangazi indi iria twavanda ati yaurirwo ni kavura kanini tu ukitheria ni yavota gupeak na ikaruta maciaro. No gukinya gwa komishona wa gitaru kia irathiro ria bururi Evans Achoki itura riri ria Karambari ni kwamukirwo na nduhio ni ekari aya mari na mwirigiriro wa kugia na gia kuria. Komishona Achoki ni auritie atongoria a matura gutigirira aria mabinyirikite na aria akuru nio marandikithwo mubango wa kwamukira irio ici. Na mimi nashukuru sana kamati ya andalizi ya shughuli hii kwa sababu nilisema kamati iangalie wale ambaye wanahitaji chakula, si ndio? Mukiona mtu ambaye anapewa chakula na stahili kupewa chakula, mseme wewe toka kwa laini. Tunataka yule ambaye anapata chakula ni yule ambaye ako na shida anastahili kupata hii chakula. Kaunti cia Marsabit na Isiolo nicio igomeretwo ni ng'aragu na njira nene thiini wa gitaru kia irathiro ria bururi, thirikari ikiranira kuiga mitaratara ya kuvecana irio vamwe na utambia wa maĩ matheru ma kunyua. Na mimi mwenyewe nitatembea counties zote 8 za Eastern Region kuhakikisha kwamba wananchi wamepata chakula vile rais ameagiza. Rais wa Jamhuri ya Kenya ameagiza ya kwamba tuhakikishe hii chakula imefikia wananchi. Kuona ekari a gicigo giki makoragwo makigumirwo ni ng'aragu mavinda kwa mavinda nundu wa wagi wa mbura, riu ni mauritie mitaratara mikinyaniru ikorwo ikigwa niguo matigakorwo mageterera utethio kuma kuri thirikari. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.